Karibu sana. Yes, thank you. Yeni. Yes. Ngai githiti mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Yes. Ni wega kuuga uguo. Niguo. Actually ona ni wega wi mutugo. Yes. Nima. Wa kugathiriria Ngai. Na nikio tugaga ni mwihokeku na ni mumandu. Na tugacoka tukauga ndahana mundu wa thi. Yes. Tondu ndagayana gogoci na mundu. Mawiko maria aneka ni manene muno. Ona mangi tutingihota gutariria. Eni. Na ni koraga ngatho nyingi iria tucokagia tu ngatho o iria kuri ingi ukoraga tumaundu turia tunini Ngai ekaga ugakora tu ni tuona andu mataririkana gucokeria ngatho. Yes. Uguo ithi turauga ni ngatho kwi Ngai ni undu wa gutuhe kiho kia muoyo tukimenyaga biu kuri o andu thaa ici maragerera moritu maingi ma ndwari kuri andu angi mohetwo me korokoro na no kora andu mohetwo cioho ingi cia meciria ugakoraga mundu uria oi onaga tariguo wega na ringi tiguo yes wakora kiu no kio ni kuri mundu ohetwo kioho tu o gia kuhitanagia na aciari yake gia kurumaga aciari yake gia kuhuraga aciari yake ni kuri mundu ohetwo kioho o gia kwaragia ndeto njuru cia andu aria angi kana kumenaga andu aria angi hatari na gitumi kiiganu na ni kuri andu Ngai ateithitie akamohora na akamahe ugi wa gwikarania nginya na andu maundu macio mothe me Ngai utumaga mekike ni kuri andu me mathibitari kuri mundu utari maguru kuri mundu utarona ari mundu mugima thaici kwi mundu rahe irio ta mwana ono mundu mugima na ti kwenda ni tondu wa mwiri hari umukinyitie kuri andu mareka harambe thaici nigetha matware mundu wao bururi wa nanja nigetha agathondekwo oguo kuri ona andu thaici marahaririria nigetha mathie magathike endwa ao nigukora kwi mundu kwirirwo ni muciari kwi mundu kwirirwo ni mwana kwi mundu kwirirwo ni mutumia wake na maundu maya mothe no Ngai utumaga mekike na nikio tugaga ati Ngai uri uheanaga thayo aromuhe thayo amen tondu ekuo yes mwatuona twi haha ugu na muthuri uyu ugwitwo wa mbugu yes ithi tugathagiriria Ngai na tutiendaga ngarari kana kuhara ta tungikaranirio horo ucio tondu tui kuria Ngai aturutite na ni tui maundu maria Ngai atwikaga mega amen guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno eroreri aitu na ni ndiracokia ngatho muno ni undu wa eroreri aria makoretwo magituhurira thimu twina Mr. Wambugu muno na njira nene ona andu aria marauga ukagai kaingi yes ati gutiri mundu waga kiugo kimwe tu agithikiriria ngwiraga umenagwo ni andu 500 Ngai agakuhe andu 3,000 aria makwendete yes so long as we ni ureka uria kwegemaine na nduri mundu urahitiria yes we utushagira video ici citu na Mr. Wambugu Ngai witu akurathime muno yes we utusubscribe agira God bless you so much likings utuhinyira ngengere ici cia notification bells Ngai witu akurathime muno na we utekite uguo nawe ni wega ukanigetha utwikire uguo yes na Ngai witu ni agukurathima karibuni sana goda Mr. Wambugu akugeithie ona akugeithie ithu tu ni ate tuoka kuga no Ngai ni agututeithia thank you yetiguo uguo niguo kuri karibu sana my brother thank you yeni ni wega ngeirie mwiroreri na ngimurie kana we akiri o thayo niguo ithuĩ twina ũgima wa mwĩrĩ na twina gĩkeno ngoro-inĩ citũ ni horo wa na nĩtũrauga Ngai nĩ atũririkanĩte agatwarahũra agatũhe mĩhũmũ na agatũma tũhote kuma manyũmba-inĩ tũgathiĩ ũmatho very true hemwe no harĩ boy ni akiuga atiriri ungiheo yani message njega muno tũtoni na Mwangi Mathen sana ungiheo iria kana mai maria mothe me thini wa thi matuike rangi ye wa karamu na yothi ituike ibuku na yo miti ituike karamu rangi ucio ngithira miti withire ita karamu na thi yo ihure utari rarikia gucokeria Ngai ngatho exactly ndiguo message kari muno yo ni message kari muno na njira nene uguo
ciugo cio nĩ njega oho tukauga atiriri kiria gitumaga tukenere Ngai muno ri ni undu wa gutuhe ugima wa mwiri gutukiria wega gutuhe thayu na gutuhe gikeno tondu tungiringithania na mathina maria mekuo ri ngwire undu umwe andu ni maragerera maruo na moritu maingi muno wabe umenya atiriri kiugo thibitari citie cia niara thiini wa Kenya ri kwina thibitari ngiri na ngiri wanyita no ciothe ni cihuraga nginya turia tunitwa private ni tuihuraga na andu maroketie mathina matiganite kuona murigitani no andu acio ngiri na ngiri marokire ri we nduri umwe wao ciana ciaku citiri umwe wao ona mutumia na andu anyu wanyita hari undu ungi mochari citie ciaga mundu citie ciaga kiimba mochari wanyita na thiini wa ngiri na ngiri ciko cikirite miruruma no thiini waku nduri thiini wa andu ariku andu turanirwo hamwe na ti wega ugikire kana wakiuga ate kana wakihoya muno yes ti wega ugikire muno no thina ati ndutuanirwo na andu ariku uguo tuturaga ni tha cia Ngai ti kwagirira na ti kuhoya ti kwagira ti guthinga muno andu acio monire uru ri hati hitia magwikite mahitia maria mekite nigetha magakua no mamwe tu maguciarwo ni mundu tondu konda ciarirwo mandiko marauga mundu wothe muciare ni mutumia ni ageka atia ni agakua wanyita uguo ri na mahitia macio baguciarwo na mutumia ona ithu turi aciare no menye ni hakuite nona miaka iyo winayo kuri andu makuite ngiri na ngiri anini gugukira wanyita kuri monete thina kuri meruo-ini kuri macuritio maguru thibitari wanyita no we ukirie na maguru wanyita na moko maku ri wokira wethamba maitho namo ucio ni Ngai na ohoro wa moni atiriri yes andu ni mombitwo muri andu tofauti tondu gwikora uguo toguo rauga yes kwi mundu ringi utari na maguru kwi mundu utari na moko yes ungi ni gitumuri ungi uraigua ngoro yake ni yacuma yes ungi ni murute higo cieri no ari umwe uranyita ungi arata vaivu na higo ciene yes haya ni gukora ringi tondu gukona cases cia riri cia kaigua mutumia ndagiaga ciana kana muthuri ndagiaga ciana ni uranyita mundu macio mothe githiti Ngai wikaga ni Ngai wikaga no ruo nduria umakagia muno ni atiriri actually no ituike topic ukoraga mama kuri mundu raikara thi agacuka mundu uria yes riu nake ri atithia agituinira thina haha ri na ndai na ciana ararera ri you see yes gitu igua one mundu muturiku uraria ciugo cia uyu utagiaga ciana kana ugakoraga uria ndari na kuguru ni uranyita no ni ukuigua andu maramucuka uyu ri ndakona maguru nake ri yes you see ona kana ange maugaga atiriri kwangania no kuguciaragwo cionje kwangania no kugutwa uciaragwo itumumu no wanyita kana ukauga bari ya ng'ania ri ona ni mathatite maticiaraga ng'ania ndari ciana ndangiciara ona angikwatia kana atwa kana thinjo ndangikate tigo uguo ageretio yes na njira ciothe no ni nyenda kwira mundu atiriri no wega ugekaga mathabu gikeno kiu gigwakuo sorry gikeno kiu gigwakuo mu no gicenjani ni kiega ni gia bata mwana ucio waciarwo ri wakenwo ri na koguo ngemi inya cia kairitu kana ithano cia kahi wanyita ni gicenjanagio na kiriro wanyita o uguo gwakenwo na koguo ngemi wanyita muthenya umwe ni wikoraga na hama igwaku mucii mwana ucio agikwa atia koguo ndionaga ari nindi kana hari bata wa guthekerera mundu uri utari ciana kana uri utaciaraga kana gwita andu nyumbu wanya tigana nayo ni nyumbu ukoraga na mundu angiaruma mundu na message kana thimu we na we nyumbu ngijira ate kwa especially atumia
nwanyita no me mitugo ya kuruma na me miferethini nwanyita no ngai ucio waimire ucio ri nwanyita nake o ngai ucio no wakuheire ciana icio no kindu kiria njugaga at least ni riri mundu aciare ciana iria akuhota na iria agwika atia iria akwenda na iria kuhota kurera yake kuthomera kanyamu kaya yes karuga atiriri life can give you 5 kids and take them all again when you are watching yes macho ni maundu maria mahanikaga yes ndiguo same life can give you one child and allow you to grow old as you watch him grow yes aiwa the same life can give you a beauty healthy yes marriage without kids yes similarly it can give you beautiful children without marriage yes ikoe ciana thaka muno rajita no nduri muhiki ikoini or also it can give you a beautiful marriage yes lots of money yes and beautiful children and needs medical attention consistently yes it is your it can give you very good academic papers without employment stoginyo we muthomu wanyita yes kana rauga atia igwaraga no maratathi maya maku yes kana ati it can give you a very good academic papers without employment yes etiguo yes it may even choose to deny you papers your papers but give you prosperity in business we muthomu no githomo kiu gia kuitia guteithia ni biashara yes uri ohoro wa ngai ni ukoragwo wi kiriga muno tondu ni mani ukoraga kwi mundu ranyururia uria ungi wanyita ati tigana ucio na niguo akiritire yes yani ukariganwo wina mwiri wa mundu to ucio no ukirite kana to guo uga ati kuri no kuguciaragwo cionje ngai nginya undu cithi turaigua no uri araria kana aonanagirie mucio ucio ni uranyita kana kaigua ona riria tari mamwitaga nyina wa cionje one ni mahitia moru muno kamburi ni uru muno ni uru muno na gutire mundu uturagia irua kahoya thina gutire mundu uturagia irua kahoya kionje gwake na gutire mundu uri waturia iru nwanyita akahoya kuhuthio kana kunyararwo nwanyita koguo kindu kiria andu mariganagirwo ni ati mundu ucio ndaturirie iru akihoya wathe kana thina ucio wi gwake nwanyita no tondu ngai ni egocithagia hingo ciothe kionje kiu gi kwa mucio ki mucio ucio nwanyita kia gukorwo ni gitumaga ngai agocwo ati wathi wona kionje kiu aiko ni ukumakaga ni ciana ciaku kwa guthoma ukauga ngai ni wega ukera ngai ni wega to ni ona ndawanyima mbeca cia guthomithia ciana ndwahaire kionje ta kiriku koguo undu wothe uri gitumi haringa actually no maruka maugaga atiriri ni arutwo morithio mwathani he mundu wari na thina wa mwiri mahitia mari maciari a mundu uyu kana mahitia mari mao nake mwathani amacokeria kimera atiri aca uyu aciarirwo uguo nigetha ritwa ria ngai rigocagwo yes iyo na he bandike mauga ndwari we urwarite ri ngukwira na matia giku ni ya gutuma ngai agocwo na ya gutuma anenehio thank you no riu inyure nyi mucambie mundu na mumurumage no ni ngai utumite aikare he thuri ikoragwo mubunge wa kuyu uthuaga wana gukuma thaini uthia na hucia no wana guku na roko mina na roko na hagu araugire atiri ithiete kuria gwa kandaire etagwo ubina amurie riu ni ri ni ndire haga taxi nuranyita niki kingera gwetire kuguru guku gwakwa kana maguru maya makwa kuria thiete macio maku magima na neguo nuranyita eka ugatiriri maguru maya makwa magima matumite andu angi mateithike mari agima no ni kuri ma mundu ungi ni magima na matiri kasoro na makiritwo ni maya makwa nuranyita eka ugatiriri ni ndingienda mau reke njikare ona maya
ndiri hagata ira yothe yare ire ya gaburi tondu kionjo ni free duty that's it yes ni ranyita yes riu we uraruma kionje kiria na nigigukirite na kunene ona kiria kina kionjeri no menyera ke ngubire tukanahuthie cionje aria ni uru ndetire tungotore hiyo na we ukigiika ne gia kuria we ndagiikaga tota riu ri oya gakombe mbuzi yuru ngombe farele ya bypass no wanyita na kio kionje kiwe gakombe we uri inuka utheri urugamite na nduone githima na nduone githima no kionje kiiga gakombe guo no kiri ona mai no we ni ukihuthirie kana wakora gituka no wanyita uguo ri kuri andu ngai ambararitie mu kana gathuri kariho gakoragwo haria ngari ni ciikamba haria athu cigeta murumbe ni kamuga kare kaiganago kahoya gambia ni ndakaririka ndiraigua kari karata ga Sharoni kare kamutizedi kari kamuganda na ni gakuire ndigwo kamundu gaka gakua mbeca iria cia kururu akaunti-ini na no igokira gatha 11 yes gagathi haria ha fire na gakombe gakaumbira thaa 4 gagathi kagerete bengi etiguo gagacoka nyumba gagethamba gacoka wira wathathita gagacoka handu hariku kauma haria kenda riu cigekuhoya mathaa mani ucio gekuinuka nacio na gaturaga runjini no mbeca iria cia kũrwo bengi kamundu kau na nĩ mbeca cia kuhoya riu ugakora atĩ mũndũ ũcio rĩ ombĩtwo arĩagĩre yes ndũgĩtheka ndũgũtheka tondũ no nĩ ũmbi wa Ngai nĩ ũmbi wa Ngai tondũ nake rĩngĩ nĩ ombaga yes koraga rĩngĩ itũmi ciake we mwene itũmi ciake we mwene ũgakora rĩngĩ ũngĩ nĩ aherithio mũno na wonje yes nĩ ũrona ndĩronire nyamũ ingĩ Facebook kando ĩrarĩra irio haha arauga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio kĩndũ kĩrĩa kaga nĩ arĩaga mũno nĩ ararĩa mĩcabaci makĩria ma 10 irio nĩ ararĩa nyingĩ mũno na ndagĩtarĩ cimwĩrĩte mũrimũ ndũroneka no nginya gwethwo nĩkĩ yes rĩu rĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ Ngai ndahana mundu ndaroneka mũrimũ mundu aingĩrĩtio mĩbira na gũkũ no Ngai ndarareka mundu ũcio akue no nĩ kũrĩ na andũ agima ega mundu rauma ũguo agathiĩ ageka accident agakua accident ĩrekĩkire harĩa Thika Road Sunday no wamĩonire Sunday ĩrutia mĩhetũkire na ya Range Rover Ngai nĩ rũcinĩ tene andũ acio nĩ kũinũka marainuka either kũrĩa marĩ no Ngai ndarekire makinye mũndũ ũcio ndauma handũ mũndũ ũcio uma na ũgima wa mwĩrĩ no watigwo acio marakĩrita no kuoneka noyo athĩ rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ andũ acio mathekagĩrĩra arĩa kana kũmacuka kana kũmacambia wanyita nĩ kũrĩ mũndũ iguaga akiuga barabara niĩ ningĩ kĩonje makome mĩkora okay niĩ no nĩ agĩtuĩke mũkora ona nĩ akorwo ti mũndũ mwega so long as nĩ kĩonje ndinamũhe atĩ tondũ nĩ mũhonoku ndinamũhe atĩ tondũ ti mũkora kana tondũ nĩ mũkora ndamũhe nĩ ũndũ wa wonje ũcio tondũ ndangĩrutĩra wĩra ũrĩa kwenda gũthiĩ gwĩka nacio rĩ niĩ ndikwenda kũme nowe wĩ kũu ona arĩa manetwo gĩthiĩ nduonaga Ngai akĩmaumbũra yes yes akora mũndũ atuĩte kĩonje ihinda rĩigana ũna no ndekaga mũico Ngai akamumbũra kegwĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ mũritũ ningĩ angĩkorwo nĩ ũheaga mũndũ mũgima rĩ wĩna magũrũ na ndũĩ kuga nĩwe to cionje iheagwo nĩ kũrĩ cionje cia mĩtũrĩre mũndũ ũtonjĩte ciĩga ciothe nĩ ng'ima no mũndũ ũcio nĩ kĩonje kĩa mũtũrĩre na ũmenye nĩ kũrĩ nginya wathe wa hakiri kana wa meciria ona ũcio no wonje no mũndũ tũkĩoneka rĩ tuoneka tũrĩ agima na nĩwona aingĩ aitũ twĩna wonje wa meciria tondũ nĩ twakinya handũ tũka overthink hakiri igathũka ciathũka rĩ wĩna thĩna no ngĩrwo wĩna thĩna ona we mwene ndũĩkaga wĩna thĩna ũguo wonjetwo wa ciĩga cia moko kana magũrũ nĩ wanyita wonje nĩ kũrĩ nginya wonje wa meci tondũ kwanza rĩrĩa wa meciria makĩhĩngĩcana yes ithuĩ ndĩrona ona to wonje ũcio gũkĩrĩ nginya wonje rĩu tũingĩre in another topic yes
Ukire woje nginya wa mathiri. Yes. Undu njuru kia mathiri. Ona ngania. Ona mundu fulani. Yes. Fegi. Ndangitonya kana namba ciake ituraga ihuragwo. Kawatoru. Tondu aingi aitu. Kicionje cia. Tuli cionje cia bengi. Cionje cia mathiri. Andu ni bale bawoja baingi. Actually tu survive na mathire. Kaba kuga ma. Andu ni mahithagirira maundu mo. Ithuĩ tũrĩ a mathirĩ nĩtwarie ma tũcabaibaga na mathirĩ marũni ũguo harĩa ũkoraga kari gatirĩ ho God forbid hejana ĩngĩ mũrata wakwa ĩ yokire gũtahwo ngari nĩ kĩrĩa nĩ auctioneer yatahwo ngari rĩ nĩ ũrĩa yekire tondũ yaikaraga broti-inĩ rĩ yarĩ njana njũgĩ mũno ndĩcambithirie yerwo ne soja wa broti yao hena andu moka na niwe marenda marori uhoro wa ngari ri kanda no kuma yaumire ndo ya merire atia hau thi na wa mbere suspension icio no ndiramurire ti njega igitamuka ina njuguna tarera andu a cabi ikio cabi ikimaike ikimera atiriri suspension icio ciri ciĩkĩrwo njega na ciĩkĩrwo iria cina standard although ngari gũthiĩ rĩu andũ a broti me hau magegete rĩ makiuga yathi garage no garage ĩyo nĩ garage ĩtacoka ũguo rĩ o toguo ũguo twĩ cionje cia mathi wakoraga nĩ kũrĩ mũndũ wonje wake nĩ mathirĩ na ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ ũthiaga bara rĩrĩa kwĩna jamu yothiaga bara rĩrĩa kwĩna jamu for example bara nene ĩna warie ta ũthika road nĩ yakĩtwo ĩka ngima nĩ ũrona kwĩna ũndũ ũhanĩkĩte wone ũrĩa ngari ikoragwo cihingĩte ũguo nona ũguo cihingĩte cikoragwo cinyitanĩte kĩrĩa buti ĩmwe kwa ĩmwe ũguo nĩguo logbook cinyitanĩte bengi cikoragwo cihana atĩa wanyita na ti ngari nyingĩ na ngari ĩrĩa ĩtarĩ na rũni nĩ kombete mbeca nĩyo surety tondu ithuĩ gĩkũ tũĩ tũtingĩigĩrĩra ndũngĩbata mbeca bengi ũthiĩ ũkaigĩrĩre title logbook ĩyo logbook nyingĩ itirĩ mĩciĩ nĩtwanyitana ona title deed nyingĩ itirĩ mĩciĩ wanyita ciĩkwa Mwangi wa Ikwe nĩwanyita ndakwĩra rĩu rĩ ũguo rĩ nĩ kũrĩ nginya wonje ũngĩ o ta ũguo uga wonje wa mathi kana wakoraga kwĩ mũndũ ũngĩ nĩ wonje wa kanua kurumana ũngĩ wonje wake nĩ wa kũnyararaga arĩa angĩ na kũmahuthia mona mũndũ akĩrĩtwo nginya rĩu nĩ ũyũ rĩu wonjete gĩa serious ĩtondũ mũndũ ũyũ onjete mwĩrĩ no ndonjete hakiri nĩwanyita ũguo rĩ ithuĩ tũkuga atĩ maũndũ maya mothe nĩ ma Ngai we mwene na no ũtũmaga maũndũ maya mothe mahanĩke na no tuge atĩrĩrĩ acio mena mathĩna ma mĩĩrĩ kana acio mena wathe Ngai witũ amaririkane mũno na meke maũndũ mega na nĩ tugaga haha kaingĩ no ũkorwo wĩna ũndũ kana ũkorwo wĩna situation-inĩ ta ĩyo na no wende gũka gũikaraga haha thĩ nĩgetha tũgateithanagia na arĩa matarĩ na hinya akĩrĩ guo ũka he mũirĩtu wa na gũkũ Mũrang'a etagwo Rebeka kana etagwo atĩa ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndina wheelchair ingĩheana kũ ngĩmũria wĩkũ ndĩ Nairobi wĩna wheelchair ndĩraumĩte nayo gĩcagi na nĩ wheelchair njerũ na andũ ngwĩciria maheagwo nĩ kanjũra waku arĩa matarĩ na mahinya madam ũcio tuge nake athire akĩgũrwo wheelchair ĩngĩ rĩu na cigana igĩrĩ na ndĩrakora kanya kau nĩ karĩ goro kegoro mũno rĩu ĩyo arehire rĩ augaga nĩ ya kĩndũ ngiri 72 hau ndiũĩ nawe nĩ kũhe aheire kanda ĩyo cio nĩ akũrathimwo nĩ kũmĩhe amĩheire nake nĩ akũrathimwo gwake gũtikaga mbura hĩndĩ twarĩ kũrĩa twekagĩra interviews kũrĩa Sahara
na ithima cia gwake ri itikaga mai itihindi ikaniara nona nyungu yake ndikaga mutu na kinandu giake gitikaga maguta yes no wega andu makamenyaga atiri kamburi we Ngai ndakuigite muono undu waria megwaku nyumba ona to andu anyu no wega riri ukeuragia ati na tondu Ngai ni anjigite na ni aheaga indo ri indo ciakwa ri ni andu igana macihoyagira ithereme mihaka yakwa ri ni andu igana mamihoyagira yararame niguo nwanyita mihaka yakwa ri ni andu igana mamihoyagira igaigihe nwanyita atiriri wakwa na ugima ri ni andu igana mokira go makandirikana na andu acio makuririkanaga ri nwanyita ni aria unyitagirira mena thina uguo ri no wiriririe kuhoyagirwo ni andu ngiri na ngiri ungikaigua mucii wina thina kundu ciana irarire we no hoti wa kumahe mutu mahe mutu we no hoti mwana muingate no hote kumurihira thukuru agathome murihire na ndukana expect mwana ucio agakurihira kana agathomithia ciaku indi hinya indi thina waku ngigakinya Ngai agagutumira arata eru mateithanie nawe na mathirire na moke na roho nawe na wendo kuringana na uria wekire nwanyita matuko macio mathu yes no wakeigwa yes andu ni marabatara makaiguanagira tha na guthekanagirira ni uru muno othu thiku ici ni kurariga murata ni uriku undu rakora nginya mundu marahitania na nyina mundu marahitania na muru wa nyina na mwara wa nyina agoro ni ureri uyu urona yes urakora ringi no ko muthe waku ndaikarite wega aria mwakorera ugakora ndari na kindu urona yes na ciana cia thiku ici ni urakiona yes uria cigikarite ndi ndona handu hau ni hagukorwo hena thina muingi muno ona ti hagukorwo hena thina already na gitumi kiria giratuma hagie na thina ni cirakana mwaki kamburi thaici na gitumi ni niki tondu ni twahenirio na njira imwe na andu aria matuhenagia ni andu aria mari utongoria-ini na ti kwanjia riu kuma thirikari ya mbere kiumbwo nwanyita na twerirwo tuciare na tutigakorwo twina thina thirikari ikuo na andu aria angi migunda ikuo nwanyita uguo ciana itikuria rugo na thina na ithuĩ tugika ũguo especially rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na no thuire wĩingĩ ũmenetwo andũ wĩingĩ nĩ wa bata mũno na ithuĩ tugika ũguo twerirwo no kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ũroka ũgakora we na brother ciaku mũciarĩtwo mũrĩ 10 nĩ wanyita no kuma hĩndĩ ya independent nĩ wanyita mũtirĩ mwagĩa ng'ũndũ wanyita tiga ng'undu iria ciagairwo ni hindi ya Kenyatta riu ukoraga eko kwanyu kwari na eka 5 gukaguo ari na eka cigana wanyita eka icio 5 agicoka agikorwo ni aciarite ihe 10 neguo na riu umenye nginya iritu thikũ ici ni maratuika ihe to riria agiciarire hau ri wanyita neguo na ni no nginya mugaire mugo na thikũ ici nginya ari hiku ni maragairwo igai ria ithe ugakora atiriri eka icio 10 ri eka icio 5 ri agayania andu 10 uguo ni mundu nuthu eka na agaya nuthu eka ri we mwenyewe ndari nginya handu tiga riu hari akite nyumba ndari handu nginya ngire magitunguru na cio riu ucio ni guka na inyuĩ ri mutigioka mugaire ciana cianyu wega guka ri kanuthu ciana ciaku ni igimarire ni irahika na igikahikania hari kanuthu gaka gaku eri na we na ihe 10 kana we na ihe 5 neguo kanuthu ungigaira ihe cigana kanuthu eka kiu ni kio kiratuma igwe ndemengano iria cie Murang'a na kundu gwitwo Nyeri na ikipia na matura maria ma central neguo muru wa nyukwa akoraga muru wa ithe nigetha atigie mugunda wake wanyita no mahitia ni uru muno gwika mundu uguo no mahitia haria mokagira twiriwo tuciare ngundu iho no wanyita no kihoto ni atiriri nayo ngundu ino ri Kenya ni nene muno ina ngundu nyingi muno no ni uraigwa mundu wina eka 200,000 na ni hari mundu utari nginya either quarter
Nwanyita kana 50 by 50 angiakira ciana ciake kana we mwenyewe angiaka kanyumba ga gutonyia mutugu nwanyita hena mundu wina eka 100,000 nwanyita ona kuri andu mena nginya millions of acres nwanyita na kuri mundu wina eka 500 kwina mundu wina eka 200 no ni hari mundu umwe tu utari handu agita hake utari nginya ga certificate tiga taito egwe ga certificate na tiki watari tiki watari wajiko tiki watari nyerekeo okagira kenda ohagira nguku kuguru kwira na muthini okira gotuku muno na kire gimukira giotuku tiagethe cia mugunda to citironeka ethe tu irio cianda ahota kuhe ciana iriko ici gucirera aciethere githomo kuringana haria Ngai akumuhotithia na mundu ucio gacoka ukauga ati nikio atari nwanyita no wiri uri utanetari ri for example thini wa nyumba eno egiakwo ri ni hari mundu wetagwo engineer na ni hari mundu wa moko na ni hari fundi na foreman no nginya marutithanie we andu aigana mundu wina mushara munene muno nyumba eno egiakwo ri ni mundu wetwo engineer niguo ni undu wa maratathi na ugi uria he na githomo mundu ungi wina mushara uria mukuhiririe ni foreman na foreman aruta wira wa maitho nwanyita wa kurorera na akahuthia tuhaki tunini mundu wa ugwitwo fundi niwe wa gatatu kamushara kanini nwanyita arihwo 1,200 ri fundi ri dikira arihwo 1,200 niwe wakaga nyumba yo kuma muthingi nginya igu niwe wigagirira ihiga akoya kabiru na akaruta wira munene muno aruta wira na moko make na icoka cia akanoga muno akarare muno haya mundu wa moko nake akaheo 600 akaruta ihiga nona ihiga ria naini ihiga ringi he maiga mangi ukora mera futi 4 ihiga ri utangioya na murieri rigagirirwo tumacera nona tumacera mugakuanira murieri rikarutwo ri kindu kilomita 1 tondu ringi ni gukiurire ri kwina cotton ngari ni yagire guita murigo site niguo akaruta wira munene muno angikamburi ndionire murigo nyumba ni ya ngorofa 10 niguo niyo marabatia muthango roko gaitwo thi muthango ucio ugekirwo gato mundu akaigirira ciande mahiga macio maritu uguo makaigirira ciande ngorofa yake agacoka akainuka na magana maigana mundu ucio akaruta wira muritu gukira wa funda no kamuchara ni kaigoto ena ciana 3 ni irendwo githoma ni irendwo gia kuria na ni erirwo ciarai ngundu iho na ithuĩ twĩtathika nĩtũgũka atĩa no kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ na waya me thirikari na marambura ciana 10 rĩ ena 2 ũngĩ ena 3 ũrĩa wĩna nyingĩ nĩ 4 nwanyita na angĩona maragĩa mwana ũyũ no nĩo mena indo cia bũrũri na nĩo mena rũnyaundo rwa bũrũ na mĩgũnda mena ĩka 100 mafuroti mena mafuroti 40 nwanyita makari mena iria nene na indo mena cio nwanyita no maragĩa mwana ũyũ ugacoka o ucio agakora Wanjiku agakwira atiriri ni ndakinya central ngore mutumia wina ihuda ya muhe 5,000 nwanyita na ndema ni ukana akuhe agakuhenereria akahenereria yangi ciarai ciana nyingi nitugwika atia target yake ni kura nigetha ature maguta-ini mariku no we ndarenda kurehe kura icio na hinya wake na thigino yake arenda ithuĩ tutemenganire migunda na haha central nwanyita tumurehere kura cingihe nwanyita ahote gwathana acoke oke atuhenia atiriri ati ndurire ici ri cienda guka kumitunya mugunda no we nduri kinya kuota ugatunywo listen ndui maundu mangi matiendaga itheru we nduri kinya kuota agacoka agoka agatuhenia atiriri mundu riri uyu ri arenda athane agoka kumutunya migunda no we nginya kuota yo gutunywo nduri na yo kamoko kauga tutikumuigua nigetha mumuturie handu hariku no we aciarie ciana cigana nawe nduri nginya handu ungiakira ciana icio niguo wira wao twamatwara haria ite-ini marathie makiururaga bururi wothe makamenya kamugunda ga thukuru kana ga thirikari kana iria ciari cia tuburi makagrabu makendia migunda iyo njira magetongia na makagia migunda ya muingi makaria indo cia thirikari makaria nwanyita migunda iria ibatie gukorwo ya muingi magaturira document makaria magacoka magakura atiri ciara 15 oi nigetha tukona kura
wira wao ni mone kura no mwana uyu waciarwo magacoka magathie makauga maternity ni buri maternity uthia muthenya uyu mwana ucio ukimurera miaka 25 nwanyita kiria ririaga kiria rinyuaga kiria rithomaga nakio ti thirikari ni iguru riaku security mwana ucio angirwara ti thirikari ni iguru riaku ugacoka ukerwo atiriri mbuzi ati HIF ri ni iraruta wira wa gutiti mwana ucio kana we warwara teko guo thaici we nduri na kadi ya HIF ni njaga andu ni moe kadi yo but listen urero wate ni irathondeka nginya outpatient thio thibitari na kadi yo ya HIF nona dawa irio heagwo dawa itingiguteithia tondu marutirwo watho thibitari ciothe ona ungicagura private no wira watu dawa irio heagwo ni dawa iria tugura ciringi 20 hindi mwe ndathiite thibitari yo ngiuga ni ngwenda kumenya dawa iria ciheanagwo ndakura dawa iria ndaheirwo yuma ciringi 20 chemist iria yuma ciringi goro muno ni ciringi 100 dawa yari ya mai nwanyita tondu makoma mekeirwo mathabu mundu uyu oka thibitari ino dawa irio kumuhe outpatient citikakirie ciringi 100 nwanyita ukarigwa atiriri dawa icio ri ni dawa iria generic na tiga generic ni dawa iria cithi muno as long as mone atiri na maugi atiri ni makuheire nda kana ni ukuhona kana ndukuhona we no we wiku na ti andu aingi mathondekagwo na kadi HIF utakome thibitari outpatient makaga guthii thibitari ingi magathondekwo makaruta mbeca makagure dawa chemist o mukira gwa atiriri ciara ciana ingihia ni twa consider twita thirikari no kana yo kadi ya HIF ukerwo rihage 500 no kihoto ni atiriri no na treatment yo ni bure kabisa ni bure ugacoka ukarigwa atiriri kaburi niki gitumaga wanjiku ahenio nwanyita no koraga atiriri mundu witu ciana ici igikinya kuingi hari ti kwenda taruhe mutumia umwe njui wa haki angiciri tukimenyana na kamwana gake gegacukura haria Rwisambu twamenya ndakahonjire na ngikuria ciuria nyingi muno ndikanjirire mamu awe na ciana na ciana 12 ena ciana 12 tarutwa Jesu riu nyina tondu acokire tukumenyana ni mutumia muniaru riu ni ahire karugano gake akinjira atiriri morio uwe ne kwenda nie ndathiaga gwethera oya mutu gacoka na mwana ungi na tondu no mutumia nwanyita no arithia heni akirwa atiriri aiko ni wenda mutu ri na wike ono agithi gwethera ciana ici mutu citikararire ri agucoka na mwana ungi atiriri mutumia ucio ri aguthie kugura dawa cia kugiririo ciarie kana kugurira ciana ici mutu itikararire ithe tikaba ariski mbere no ciana ici one mutu itigakue ni ngaragu andu ni maragieka muno na hindi ugakoranga mundu ahaica ngari iguru ri uraigua kira andu atiriri ni ndenda kuigua mucio ucio kigamba ngwe no ni ugambe ngwetu nwanyita inyue muingihe nwanyita athini maingihe kura cingihe we uteithike no nduri na wira na andu ariku na wakinya hau uracugurika uhoro wa nyumba yaku nda yaku na maria makurigiceirie na indo iria ingikonwo ni andu aya ri iria ibatarainie gukorwo cigikinyira muingiri irahunia nda yaku urathi gutahirira nwanyita ugaka makorofa ukagura migunda ukoya mbeca ugathii gucitha Randani ungiakoya agathii gucitha maburi ma turigiceirie nwanyita mbeca iria ingiteithia muingi ugacoka ugoka kuhura andu a Ngai kakara ati ciara iturere ni ukuona mwaki tiga gukua andu ana kuu ni kuhuthira andu a Ngai uru nwanyita ndikana wigwa ciugo mweroreri yes ni ciugo cia bata muno na ni ciugo cia hinya muno na ni ma uhoro wa mune ati uguo niguo maica mahana akiriguo aca ni marituhite na njira nene muno mundu ni ararigwe kwambiriria kunekurituria ku urakora ringi he stage irakinya riu ugakira we ugeterera Ngai tondu icio ni ciana ni igwetereire mawira gutiri urakira ukarigwo kwambiriria kuri nginya ureciria meciria magakinya muthia ciugo no iria twaririe haria kiambiriria tuga atiriri maundu maya mothe no Ngai wiki ungihota tondu twi bururi uria kuhana uguo ithe tiguo na twi bururi uria urakora aria maratwatha ni marehuriria na hao amena guku thi magatiga makithio ni ngaragu
Mr. Mbogo gaitu akurathime na wike wega icio ni ciugo njega muno andu maikarite thi makarani tondu twina ciana erore mena ciana no ukorwo utari na mwana hau na ringi we uri wa marika maya manini ndwagite sister ciaku kana brother ciaku iria ungirora wone haha hatirathie wega uguo ni njiwa andu wa mbere twambire twari uhoro wa andu aria matari na ugima wa mwiri na tugakore andu macambagia andu acio tugire ni iguru ti wega na riu ningi Mr. Wambugu ciugiria tuhe muthenya wa umuthi ni ciugiria cierirwo njiguo matu na ndiri kwa maguru ndiri kwa maguru uguo no njere Mr. Wambugu tutigire namba yaku ya thimu yes ni ndu wa mahinda na mathaa yes nigetha twikiriro namba iyo haria thi yes o tugithiaga na mbere namba yakwa ni 0722 24 98 thank you. Hiyo ndio namba ya Mr. Wambugu. Yes. 0723023684 ndio namba ya mitambo ya Nikio Keigaga na Ngai witu amurathime. Thank you. Asante.